Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri, and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe, sisi kama serikali tumejitayarisha. President kwanirira guthugundwo gwa kigina kia waki wa barabara. Igeranio cia arutwo a irathi cia grade ya gatandatu na ya kenda kwanjia. Ni tukoretwo twina mathina na morito maingi muno ni undu wa mishahara. Ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikaingana mathire ma cukuru, tukaremwo ni kuria nyumba ira tuikaraga. Lakini the only thing watu wanafanya ni kutuweka tu box Aruti wira posta kuiga mirothi taoni itiganite magitetia kwaga kurihwo. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jego muthira ni njuga ni thayo mutauri witu na njira ci kohoina omothe ni Liz Wangari. Tukianjiriria thirikari ni irecurania kurehe kigina kieru kia waki wa mabarabara bururi-ini niguo gukinyaniria kioneki gia thirikari gia gwaka mabarabara guothe bururi-ini. Ni ndeto iria yaniriirwo ni President William Ruto aricera-ini ria kiwira mwena wa Kuresoi county ya Naikuru, akiuga iyo noyo njira iria ingihuthika gutigirira ati thina wa guthuka kwa mabarabara guku bururi-ini ni wathira. Tore mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani Wajuguna aratariria. President William Ruto augite thina wa guthuka gwa barabara ni wihiriirie na gikiro kinene guku bururi-ini, akiuga thirikari irabatara makiria ma ciringi tiririoni 1.5 niguo gukinyaniria waki wa mabarabara indi ndiri na kigina kiu. Mimi nimetembea Kenya mzima. Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara. Na ni kweli lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga, kwa sababu hii haiwezi kutupatia zile barabara tunahitaji. President augite kumana na thina uyu thirikari ni irecurania kurehe kigina kieru kia waki wa mabarabara. Ndeto iria yaya gutiga Kenya marikarikite mihuko-ini yao makiria na njira ya kuongererwo igoti wona bunge ya bururi yahitukia kurehwo gwa kigina kiu. We need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara, na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri, na mimi nitakubaliana. Tayari tumeweka mpango kama serikali, and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika. Oho ni ateteire unyitaniri wa thirikari na makambuni ma andu kiumbe hari waki wa tabarira citiganite ta mabarabara, akiuga ino noyo njira iria ingihuthika hari gutigirira thina wa wagi wa mabarabara bururi-ini ni wathira. And we are going to look for resources in different ways, using the budget, using privatization, using capital markets, using private-public partnerships, so that we can develop sufficient roads in all the areas of the Republic of Kenya. Maya mokite oriri mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro eriga gutetia thirikari ni undu wa itanya ria kurehe kigina kia waki wa mabarabara. Oriri a Kenya makoretwo makirengwo magoti. In Kenya, when you hear any word inamalizika na fund, I mean an institution of government, whatever name you give it, the last name is a fund. Just know that is another way of taking a loan.
When you hear about infrastructure fund, just know it is an illegal loan that is in the offing. Kiuria kinene kiria a Kenya mari nakio ni nginya ri megutura meragirwo ciiraniro citathiraga na muthia magacoka kuigirirwo murigo murito wa magoti niguo gukinyaniria waki wa tafarira cia thirikari. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe, sisi kama serikali tumejitayarisha, kwa sababu yale wananchi wanasema wanataka barabara zaidi. Ni kweli ama si kweli? Handu-ini ha Inooro TV kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tugithii na mbere mihango ya ukinyaniria wa igeranio cia bururi cia arutwo a grade ya 6 na ya 9 nicio KPSEA na KJSEA ni iruguritio guothe bururi-ini igitongorio ni maabitha ruhonge-ini rwa githomo manyitanire na honge ingi cia thirikari. Mururumo-ini uyu wa igeranio cia bururi cia mwaka uyu niguo uri na arutwo aria aingi muno mandikithitio, na ni rita ria mbere kigeranio gia KJSEA gukorwo gigikarirwo ari gukorwo mehokeirwo mihango-ini no makiurio gwika uguo na uigiririki wa Ngui wa Mwangi eno horo cio makiria. Mihango ya igeranio cia arutwo a grade ya 6 na iria cia grade ya 9 irugoretio guothe bururi-ini rucini rwa muthenya wa Jumatatu, igeranio iria cikugiritania arutwo matanyihiire milioni 2.4. KPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. Thirikari kuhitukira ministry ya githomo ikiuga ni magathikite mitaratara mirumu ya kugitira igeranio ici hamwe na kiria gia KCSE na watho wa kugiria thimu ceceni-ini cia igeranio no urathingatithio. NEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC command center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. We call upon all our stakeholders, all our teachers and vigilators to ensure that they administer these examinations professionally. Nerita ria mbere kigeranio gia KJSEA kia grade ya 9 gigukorwo gigikarirwo na kirakinyanirio rungu rwa mitaratara mieru ya uria maratathi macabithitio na uria arutwo mabatie kwandika. KPSEA twina ciana ngiri 11 na 834 na KJSEA twina ciana ngiri 11 na 663. Tukorwo tukihuthira only pencil itariri kwina answer sheet gukorwo kimako na pencil na section B ya ku explain gukorwo kiandikwo na biro. Also ginya composition na insha itariri gukorwo kiandikwo na biro kuri arutwo wa grade 9. Each structured question paper is personalized, bearing the candidate's name, center, and a unique random number. After completion of the exam, the identification section is detached and packed separately, ensuring that examiners do not see candidates' names. Mugaruna na hau kabere maabitha a borithi megukorwo makigiritanio ugitiri-ini wa kigeranio gia KCSE 2 na arutani a thukuru cia muthingi nio mehokeirwo kurugamirira igeranio ciothe irathi-ini. Equally, we'll still use the same primary school teachers to invigilate the KCSE when it begins in full next week. Kigeranio gia KJSEA ni gia kurugia arutwo a mbere rungu rwa mutaratara mweru wa githomo wa CBE gikira-ini gia senior kuma junior secondary. As these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. In senior school, grade 10, we have 2.4 million spaces against 1.1 million learners. So we have prepared everything. We have prepared a digital system to ensure that there's smooth transition. Irifotera Inooro TV, leto riakwa ni wa Ngui wa Mwangi.
Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa posta wabici-inĩ citiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Aruti a wĩra aya manyitanĩire na atongoria arĩa a kĩama gĩa gũtetera ihoto ciao maugĩte makoretwo makĩgerera mahinda-inĩ maritũ mũno matarĩ na mĩcara yao ona thengia ya gũkorwo makĩruta wĩra hatarĩ na gĩtithio kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri 7. Moses Gige nĩ athikĩrĩirie makaya mao na nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa posta marokire kũiga mĩro yao thĩ makiuga ciigana nĩ ciigana na matigũkorwo makĩruta wĩra rĩngĩ kuona makoretwo matekwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 mĩhetũku. Taũni-inĩ ya Thika aruti a wĩra aya magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ matarĩ na mĩcara. Nĩ tũkoretwo tari arĩhe mĩcara itũ kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ ngũririkana wega ihinda rĩa mũico kana rita rĩa mũico kũrĩhwo mũcara nĩ mweri wa 3 na nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna na moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩcara. Ciana ikaingatwo thukuru, ciana ikahingana mathirĩ ma cukuru, tũkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba iria tũikaraga, tũkaremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa ma bata mũno ta mĩhumbĩre itũ ona gũthiĩ rĩngĩ mathi ona mĩrĩre itũ yakorwo nĩ mĩrĩre. All the necessary documents kwa serikali, kwa the board of management, lakini the only thing watu wanafanya ni kutuweka tu box so imefika mahali tukaamua sasa mgomo is inevitable. Mwena wa Embu Rugano no Tarũrũ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti a wĩra aya Joseph Rwanjaũ akimenereria thirikari nĩ kwaga kũrĩha aruti a wĩra a posta akiuga rĩu matigũkira rĩngĩ magĩtia kĩrĩa kĩrĩ kĩhoto kĩao. Maena mbia cietu 1.6 billion na twĩragwo nĩ cia approve wa July na itirĩ ciaoka. Ciana cia andũ aya mũrona maya babuba kana ciana cia aruti a wĩra a posta nĩ ciaumire cukuru nĩ mavingĩrwo nyomba amwe mararaga gũkũ posta magaceria kũrĩa makwĩthambĩra magaoka makaruta na nĩ aruti a wĩra ega mũno tondũ nginya mbeca iria maunganagia ciothe maremitaga matiosaga mbia cia andũ. But imagine vutho fandu va mĩeri 5 matire marĩvo na ndururu. Koguo turera thirikari tutigũcoka wĩra nginya rĩrĩa makarĩvo arĩa cia mĩake. Nĩ tũraigua tũhinyĩkĩrĩire na tukaga hinya tukaga mayũ ma kũruta wĩra na nĩ tũroria the corporation, the management twambĩrĩirio nĩ CEO witũ Mr. Tanoi, tafadhali igo netha urore ciana ici nini. Ona taũni-inĩ ya Nyĩrĩ maũndũ matiuma ngũrani. Aruti a wĩra ya posta Nyĩrĩ makiuga matigũcoka wĩra mũcara wao ũtaingĩrĩte. Kuma 2020 gũtirĩ hĩndĩ mũcara witũ ũrĩ wakorwo stable. Koguo tũngĩhoya after this thirikari ũmenye ũrĩa ũngĩka gũtũteithĩrĩria at least by 5th of every month tugakorwo tukĩrĩhĩtwo mũcara wa na mũgomo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtekũrĩhwo mĩeri 6 na rĩu nĩ tugĩte nĩ twakinya mũico tondũ rĩu nĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno tũtarĩ na mĩcara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho nyingĩ mũno Moses Gige na hau nĩho tũkwamba gũikĩria cokereria kahinda gatarĩ kũnene. Ndokudonjo kudunda. Hizi tago wabuya gareka na nono. Ani geto adisia manake tall dark and kind. Na tukago gũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inooro TV. Na wirekereria nĩguo tunyitĩra mĩaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment. Tugacokia ngatho rĩngĩ na tukauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inooro TV. Itago kokumago. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Nike wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Togora Brotisha Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndanini riona wiki ciganona. Fikaro nikurite gukura. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Materezeli Metakanyo. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria aruto aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Oregeni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tugithie na mbere kamĩtĩ ya wathani kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kindirĩte atĩ ngirimiti ya ũnyitanĩri na thirikari ya President William Ruto ĩgũthiĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2027 na ti thutha wa gĩthurano torĩa amemba amwe a kĩama makoretwo makĩgũtha gĩthũri. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtabanio mũcemanio wayo wa mbere no ĩkindirĩte Senator wa Siaya Oburu Odinga ta mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa kĩama na amemba othe nĩ moritio mamunyite mbaru. Waweru wa Nyambura niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũcemanio ũrigicĩirio nĩ wagagu no wa bata harĩ gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kĩama-inĩ kĩa ODM kuma rĩrĩa Raila Odinga akuire nĩguo teithĩrĩirie kĩama gĩkĩ gũtacũkia makinya ma mbere ma kũnina mwĩkũanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩyũmba, atongoria aya makĩranĩra rĩu kũrũmĩrĩra nginyo cia mũtigairĩ. The top leadership of this party, we shall pursue all causes he dedicated his life to, do everything within our power to uphold the unity of the party and apply lessons learned from our departed leader and comrade in the service of the people of Kenya. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkindĩra Senator wa Siaya Oburu Odinga ta mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa kĩama, mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ arĩa maikangĩtie mĩaka kĩama-inĩ, na mwena ũyũ ũngĩ ĩgetĩkĩra atĩ ngirimiti yayo na thirikari ya President William Ruto nĩ yanginyagia mwaka-inĩ wa 2027, mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtenderio nĩ arĩa ethĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country.
Kiama gĩkĩ no kĩambĩrĩirie kũrandũra thirikari mbeca ciakĩo iria kĩgathĩkĩirwo nĩ watho. Kamĩtĩ ya wathani ĩkiuga atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ici iria iratĩmĩra harĩ mamirioni ma mbeca, na kwaga gwacio nĩ kũrahinga mĩhang'o ya kĩama. That we now call upon the leadership and membership of the party to rally around the late leader's dreams and desires for this beloved movement and work together. Certainly, no one will be able to fill the massive shoes left by Raila, but together, the unity of purpose will be a key cog towards navigating the next 15 months. Whatever ideological and political competitions within the movement must remain healthy, as Raila himself desired. Kiama gĩkĩ no kĩrekereirie mũtaratara wa gũcakaya Raila Odinga matũũra-inĩ matiganĩte kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte, gĩkĩambĩrĩria na kaunti ya Kilifi mbere ya kũrora mĩena ya Homa Bay na Migori. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ namo mararĩrĩirio tarĩki 15 na tarĩki 16 mweri-inĩ ũkĩte kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto augĩte mũkenya o wothe ũkuma motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca agĩrĩire kũhũra riboti o rĩo ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie, amu ũcio nĩ ũici kuona thirikari kũgerera mũbango wa SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra akenya marĩhi ma thibitarĩ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ya Naikuru, President oho nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa akenya kwĩyandĩkithia na SHA, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkũgacĩrithia motungata na ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, amu kumana na namba icio thirikari nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩbanga ciĩgiĩ ũnyagia wa ndawa na macini cia kĩrĩu mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Kama wewe unaenda hospitali ile inaitwa outpatient, uko na malaria kidogo, uko na homa, tumbo inakusumbua, sijui nini madogo, hiyo unaenda na kwenda nyumbani. Hiyo hata ukienda hospitali ya private, kama wewe ni registered in SHA, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Iwe ni hospital ya serikali ama ya private ama hata ya mission. Nyinyi mnanielewa? Na mtu akikuuliza pesa kwa hiyo hospitali, umetibiwa homa na uko na kadi yako na uko na usajili yako ya SHA, piga ripoti kwa polisi, mwambie hii hospitali wananiuliza pesa na mimi niko registered na SHA. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama wewe uko na homa, malaria, sijui tumbo inakuumiza, sijui nini, hii madogo, hii ugonjwa hii ya kwenda hospitali na kwenda nyumbani. Kama wewe uko registered na SHA, uende kwa hospitali ya county, uende kwa hospitali ya mission, uende kwa hospitali ya private, utatibiwa na uende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu serikali italipia gharama yako ya kutibiwa kwa hospitali. nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe tũgĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya, na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩkũharĩria ũhũ kwa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya, na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inoro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno,
na kuheana title na ihenya. Mafarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma, na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Nani nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Macharia, na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba. Inoro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nokras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwopile mũtwe wa gĩthara. Inoro at 10. Miaka yothe 10. We wa bata, we wa goro. Niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndi MC waku na tumagaretio ni atangathi aria wendete na njira nene muno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra ũũ na mwagoyo nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ndirenda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Muogiri nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ ĩrĩa ĩrathakĩrwo ira mwena wa Tumaini ward-inĩ ya Kanjuĩrĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kuota NYS ya Tumaini na bao 2-0 harĩ ngucanio ya final ĩrĩa ĩrathakĩrwo ira mbĩtĩka ici irakorirwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ngwatanĩro-inĩ na FKF na ahũri a biashara mwena wa Tumaini na Simon Ngure ararikuo na nĩ harĩirie riboti ĩno.
Mbĩtĩka icio ciratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa NYS mwena wa Tumaini Olkalau kũrĩa timu ya Mũgoiri FC ĩratugirwo na gĩkombe na mbeca baribari nĩ minista wa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Kĩongo ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra timu cia matũũra-inĩ nĩ ciahũrwo njeki na oho kũgacĩrithia ikĩro cia iharo citiganĩte Nyandarua. Ya kaunti nĩ tũrathondeka iharo tarĩu kĩharo gĩkĩ ũmũthĩ nĩ tuona ũrĩa kĩhana na gavana nĩ twaria nake na twarĩkanĩra nĩ tũgũkĩharagania wega kĩharo gĩkĩ tũhetwo nĩ NYS tũkwaria nao nĩgetha matũhe rũtha twĩkĩre goal post iria standard. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya ahũri biacara mwena wa Tumaini o hamwe na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF rũhonge rwa Nyandarua maugĩte mbĩtĩka cia mũbira matũũra-inĩ nĩ citeithĩrĩirie na njĩra nene kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia na oho makeranĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtabania mbĩtĩka ingĩ. Ithuĩ ta thirikari nĩ tũranyitanĩire na aikari a Tumaini ahũri a biacara a Tumaini turabanga ligi ya kũiga anake hamwe tondũ kwĩna anake aingĩ mũno megũkũ ũguo na nĩ magaga wa gwĩka on weekdays especially on Saturday and Sunday rĩrĩa matarĩ mawĩra na tarĩu ũmũthĩ othe mokĩte gũkũ kwĩrorera mũbira na nĩ maũndũ marĩa manyihĩtie ũkora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Tumaini. Tumeshirikiana nao kama FKF wametulipia timu zote zile zinacheza ligi ya FKF wamelipiwa mambo ya affiliation, registration, cards, kila kitu imesimamiwa na serikali ya kaunti ya Nyandarua na tumeshukuru sana gavana Kiari Bandirisha juu ya kushikilia vijana na michezo. Ngĩribotera Inoro TV mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na riboti ya Simon Ngure niyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhingira mohoro ma Inoro hwainĩ na ĩtũgũkorwo tũgĩcemania nawe rĩngĩ haha ciwana cihanda thaa ithatũ thĩinĩ wa mohoro mote ma thaa ithatũ. Tũgũkorwo na Liz Wangari na no tũgũkorwo tũkiunanĩra Njong'wa na ũmwe wa arĩa mohĩgĩire maũndũ ma gĩthomo nĩ mũthuriti wa Mbũgũ wa Kamau tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ igeranio cia GCBE. Tũcemanie kahinda kau gakinya.